Thirikari ya kaunti ya Kiambu ikoretwo na mibango kihiri ĩgiĩ ũrĩa ikuhuthira mugunda wa acre 635 ũrĩa yacehũrĩirwo nĩ kambuni ya Delmonte mbere ya kweruhirio marũa ma ũhũthĩri wa mugunda ũcio ũrĩa ũhutĩtie kaunti ya Kiambu na Murang'a. Aikari a Gatuanyaga mwena wa Thika nao makoretwo makĩhĩtĩra thirikari ya kaunti makiuga matigwĩtĩkĩra gũtigwo na thutha harĩ kugunika na mugunda ũyũ, mũrũgamo ũrĩa makinyĩrĩirie nginyagia rĩu. Koguo gũtirĩ kĩndũ tũrahoya ona nini, o mũgũnda nĩ witũ. Koguo kĩrĩa tũroiga nĩ mũgũnda itũ tũracoke kana nĩ kũheo tũraheo kana we na gũkũ mangu ndũrĩ Gatuanyaga mũgũnda ũyũ wa ndero toguo wa gĩthiru waiga gũtirĩ andũ maroima Kiambu tu tondũ andũ a Kiambu tu mahenetio mekũrehwo gũkũ tondũ value ĩrĩa ya Kiambu tu ĩ igũrũ mũno. Nĩ ũhoro wa ma thĩ kũu kũgaywo na gwakwo makoroba. Mũgũnda wa Gatuanyaga kana mũgũnda wa Delmonte ndũrĩ Kakuzi, ndũrĩ Thika, ndũrĩ Murang'a, wĩ Gatuanyaga. Wakiri Mashua arauga mũingĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kũrio mawoni mbere ya ũgai wa mũgũnda ũyũ kũhĩtũkio. Constitution yo mwahĩtũkirie nĩ kũrĩ public participation, nĩ mũngĩetirwo mũrio mawoni manyu mũtietirwo. Wakiri arauga cira wĩgiĩ ũgai wa mĩgũnda ya Delmonte ĩrĩa yarekereirio kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na Murang'a nĩ ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ na kwoguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũmĩhũthĩra nginyagia cira ũcio ũthire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.